Barodhi TV, wega umagana mushie. 2025 nĩ mwaka ũyũirwo nĩ cioneki nene, matanya na hinya mwero wa kwambĩrĩria ũndũ. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩaku wee ũtarĩ waigithia wĩcirie ũhoro wa kwĩgĩra gaburoti mwaka ũyũ ũtanakũra mũno, na nĩkĩo rĩu Maliland Realtors Limited tũrakũrehera Miracle Gardens Matu, ũtũũre ũrahaga kĩama kĩa Ngai, ĩrĩo ndagĩka 8 tu kuma taũni ya Kaewa. Ni 50 by 100 in size, ne hutĩtie barabara ya kũingĩra. Rĩha $290 cash kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kana $390 na installment ya ihinda rĩa mĩeri 4. Nayo deposit no ciringi $100 tu. Ũhoro makĩria hũra 0798 008 008 warie na Barodhi kana Mr. Maina 0720 203 721. Maliland Realtors Limited, taito no ginya. Tafarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mũrori wa Barodhi wa Thayo TV, karibu sana thĩinĩ wa itũra rĩa Kaewa. Kaewa ĩ gũkũ mwena wa Matu, na gũkũ nĩkuo tũrambĩrĩirie itũra rĩerũ rĩretwo Miracle. Rĩu ona ũngĩoya nduthi kana woe ngari ũraiga njiga harĩa Miracle, koguo nĩ handũ hena ciama. Na rĩu koguo nawe wĩ itũra rĩrĩ kana we ũgũrĩte gũkũ kana we ũraingĩria gũkũ, nĩ wega wambie kũmenya atĩ itũra rĩrĩ rĩretwo Miracle kana kĩama. Koguo ngiuga wĩigĩrwo kĩama kana wĩigĩrwo Miracle, we nĩ wakinya kũrĩa ũgũthiaga. Nao ũndũ ũmwe ũmakĩtie mũno mũthenya wa ũmũthĩ, na ndoiga ndingĩikara thĩ itambĩte gũthiũrũrũka gũkũ thĩinĩ, nĩ tondũ amwe arĩa maragũrire gũkũ maronire mbere ya mambĩtie gwaka, tondũ nĩ kũraura mambe mahande irio na magethe macoke mambĩrĩrie gwaka. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrona mũthuri mũrata wakwa harĩa arĩmĩte mũno, okire aingĩrĩte mũgũnda, rĩu rĩenda tũthiĩ tũgomanie gacigo karĩa nake, tondũ we ti mũrĩmi mũno, no ũngĩona aingĩrĩte rĩ, ngwĩciria oige tũkambe kũruta wĩra ũrĩa tũrehete, twambe tũrĩmithie aikaria gũkũ, arĩa mahetwo kĩbarũa nĩ ũrĩa kana nĩ arĩa magũrĩte. Ũngĩona nĩ marĩmĩte pati nene mũno, na ndĩrenda tũmarĩmithie kidogo nĩgetha ona ithuĩ twendete wĩra, tondũ maũndũ maya tuona mega mũno kũrĩa mashinani. Habari yako? Uko salama? Unaitwa nani? Mother nani? Dinda. Mother Dinda. Mutinda. Hai. Wekala mundu ngumenya. Kwani ni huku? Niangalie. Kwani ni huku? Umetoka area gani? Hapa chini ama wapi? Masinga. Oh, Masinga. Hala, umetoka Masinga uko kaba? Besa ni, hey. Okay, hata nikusaidie kidogo. Si mnataka tumalize hapa? Ni wapi pengine mnalima? Kwa sababu hii ni kidogo. Hakuna pengine namalizia. Kwa hivyo tukimaliza hapa tunaenda lunch. Sawa. Hawa ni watoto wako? Haya, sawa. Unaona? Kwa rote. Tuendelee. Au niele. Aya. Jero twarikia nginya hato ni no ngikuruka biũ. Ndĩrĩ kĩrĩo na energy. Ti marima tũrenja. Ũcio tũracimba. Okay. Marima nĩ marikagio. No kũrĩma rĩ. Sisi tunataka tumalize hii yote. Nyita cio. Ũguo. Ndona awenta mwena ũyũ. Gofu ndio niĩ nyitagwo. Nĩguo ndona rĩrĩ. Nyita theci nyitagwo ũguo. Okay, we no niĩ ndĩ waku gũcoto. Rĩu menyite ũguo. Ngoja. Ndona ũratheca thĩ icembe rĩgathiĩ ũguo na mwena. Ũguo straight ũguo. Nĩ ũguo. Good. Ithuĩ gwitũ nĩ twamagũthaga ũguo. Aya. Mũrari twĩ wĩra na twaciria atĩrĩrĩ, tũrĩthuĩ twendetie gũkũ, rĩu ũngĩkendia handũ rĩ, ndĩrona tũngĩakora cingũrũ no tuweke ate tuondolee hii tunamaliza yote hapa, hakuna kitu. Aya, mnataka kupanda nini huku? Ati bosho madafu
Madafu? Ndo boso. Oh. Yagĩweka madafu gũkũ. Kanwano ana ihenya ĩ. Ni ndu ni wira menyerete. Theci irathira mwena. Theci yaku irathira mwena. Aca. No yakiri ureka ni uretigira nginya tiri. Na riu ni kuria nyumite ri. Twagayagirwo mundu ibuti. Ithu turairwo Karen na Karen tutiakirimaga ithu. Karen twaramagirwo ni matinga. None ke ngigiko tondu riri. Tugiko nikio turiaga. No ke avoid tiri. Na niguo twendagia. Lakini mtaturusha kitu kwa sababu tumesaidia kidogo. Oh, ikifika hapa mnacheka nyinyi wote. Ndakora kama akena. Mwana rakara ruta. Niko mehokeire gutuguta. Urone oba ngocio utememere ungiuma na kiroruha. Niguo tofauti ya kienyeji na broiler. Murugura wena Nairobi. No riu ni gucoka ukana kimwana kiria giakwa. Giuka kinengerwo icembe tondu twaturamu ithu twarerirwo guku ine wenjagirwo karima. Wenjagirwo karima we. Kiki urenda ukiuraga. Wenjagirwo karima gaikio habe. Watinda hau thini. Kiki kuria ndandi unataka kuniua. Ithu tutiendigagirwo house girl. Tukenjirwo karima hau gaikara hau. Wana gokenjire. Toni ndi sawa. Aya. Na no nje urarigwo ni guko turarima miraku. Tukuhanda mukionaga. Twi miraku. Na ni twanegenagio muno. Tungiarimire, wacoka karanga ukahomia hari ukurimaga. Ukoria thiri nikio wakirima. Riu haha guumĩtio ri. Wana wa ujire. Uko buro tia 50 by 100. Ni magana meri ma 90. Ngiri magana meri ma 95. Kawogera ithano. Ithano cia kurimithia. Ni kurimithia. Ithano cia kurimithia. Wogera ithano tukurimire. Buro tia magana meri ma 90. Wogera ithano tukurimire. That is it. Watu kurimithia na ng'ombe. Mundu igwe wega reke nguire. Bado na guku tondu andu ingi maremaga na ng'ombe. Ithu tuhana ng'ombe cia guku. We, hatutia kindu. Hapa hatuwezi bakia kitu. Kama ucio waku. Ine. Nyoroka mwena wakwa muno. Ndakore mithia watigie handu hanini. Nyoroka mwena wakwa muno. Handu haha twenda ngoja kidogo. Haha twenda mundu arime mwena wake. Atire thina. Kindu ekure ndakire karagita. Eni. Itu ya toto ni ndo ya dishaga. Ini kuniama. Nitupe. Huko. Itu ya toto ni de. Kiama kagia. Mpaka nyinyi mnashtuka. Na kuanga hivyo. Si leo peke yake. Haya. Munene wa bururi. Agithie. Aya kama urutama ithuĩ no ithuĩ. Andu kwa Launch Miracle Garden. Baadhi ungemurehe Launch Miracle Garden ri. Angiuga kwambia kurima. Ndari kitambi giakwa giguthirira ku. Ngiabatara gym. Wena kio? No reke ngikuire. Guku kuhana ready. Ranji naingia saa ngapi? Ithuĩ na itinga na ndegwa iria cirĩmaga turahara. Na nĩ hana hanini mũno no tũrĩkie. Kamena nganja. Ũgakĩwe ũrogete ũreka tambirie rũcinĩ. Inyuĩ mwongora gũkũ. Mũtirĩ tũkwambĩtie thaa cigana ithuĩ. Aya. Andũ a Ngai arĩa mũtũũraga Nairobi rĩ, wanzi na hwaĩ-inĩ ũkagaigia cai mũkwa macembe. Ĩni. Mũgathiĩ mũgũnda mũkarĩma. Mũgateithĩrĩria. Mũgateithĩrĩria.
Mutigio guta. No riu ithuĩ no kakuhurĩrwo ria tondũ we nĩ gũthikania ũrathikania ine. Ũthikanĩtie Ngai. Ũthikanĩtie. To gũcimba mũndũ aracimba. We nawe. Na maitho magĩtura. Ma. Haha no hacokerirwo rĩngĩ. Hatuwezi fanya yote. Haha no hacokerirwo. Ingine mnafanya? Haha no hacokerirwo. Hapana, hauhe sawa biũ. Uko class? 7. Ngai. Uko class 7? Ndio. Na wewe uko class? 7. Nĩ gũkũ kwanja magimaraga mepo. Ici ti ciana. Aca. Ici ciana nĩ andũ agima. Rĩu tũrarĩma na andũ agima othe. Na hizi ndĩrokwo igwa kurangi? Ici nĩ ndũ. Ici ti thuraku. Citagwo nguraguthi. Hapana. Ici irĩ. Ti mũthigiri we nawe. Ti mũthigiriri. Twarĩ gwĩra mũthũa. Ici irĩ. Nĩ iria ciathiaga nginya gĩkĩngĩ-inĩ kĩmũtĩ-inĩ ta kĩrĩa cigaka handũ igũrũ. Ciĩtagwo atĩa? Niĩ ndiũĩ. Ti nguraguthi. Thambo, good. Ici nĩ thambo. Kaba wĩra. Alafu Barothi. Wainũka rĩ. Ũkĩrigĩra kũnyua tũpanado. Nĩkĩ? Mwĩrĩ nyũturaga rũciũ. Andũ a Ngai mũririkane. Rĩu nyendaga gũkũhe idea. Nyendaga gũkũhe ma idea. Thaa ici ndikũigua. Ciũkĩra rũciinĩ nĩguo ngaigua. Rĩu ũririkane kũnyua tũpanado ĩ. Nĩ ũndũ wa mwĩrĩ ruo. Sawa. Ũtige kũranga mũno harĩa ũrakinyaga hatigana ta hakĩumire. Sawa. Ĩni. Thondeke. Ngai, what is this? Oka. When we were insect. Yes. Njĩra ĩno nĩ insect ĩrĩkũ? Cigũke? Ĩrĩkũ? Nĩ insect ĩrĩkũ yo? Ĩtagwo Satan. Si Satan? Nĩ insect ĩrĩkũ? Huyu anaitwa Satan. Ngai. Tao Saitani. Ngai. Tara nyone. Nĩ ihuti we nawe. Maithe no tuende ihuti. Ti ihuti? Kĩndũ kĩrathiĩ. Tambio ti atĩrĩrĩ. Ti ihuti rĩrĩ. Aca. Wakiwe Saitani. Nĩ mayo nĩ Saitani. Ũcio. Nĩ. Aiya. Na atĩrĩrĩ na mbere. Nĩ Saitani. Na mbere nĩ nakũ? Nĩ kũu arathiĩ. Anaitwo Saitani? Anaitwo Saitani. No rĩu ti Lucifer rĩu ũyũ. Ona Saitani wa mĩgũnda-inĩ. Gũkũ kwĩna indo nyingĩ na kĩgunyũ. Mũnyongoro. Tarima tiga rĩu kĩgwatagia mũro. Kĩgwatagia Saitani. Ĩni. Taunyo kũrĩte. Ndamũkunĩka ndige kũmuona. Hata kũgiria nĩmeni. Aya. Nĩ wĩreke ngũire. He hĩndĩ tũkĩrĩma rĩ. Twarĩaga story ranji ĩkinye. Cio nĩ ũgũta. Mũkona arĩa mũtigĩtie, mũtingĩrĩkia nginya ranji yumĩrwo. Cio nĩ ũgũta. Mũkonaga hamũrĩa story mumĩre o rĩmwe. Nũmbe mũrĩa ranji. Atĩrĩrĩ. Tũtirĩkia haha next time. Tũtigia haha. Ha next time. Na reke ngũire. Mũndũ ona agatigarĩte kanini ũkona mũtingĩhota gũkarĩkia atĩ mũgatige mũgakarokera. Na mwarĩ maega nĩ mũhego marugagwo sabaci hwaĩ-inĩ. After threats nyingĩ mũno mwarimaga wega mũgathi mũkerwo inyuĩ tũthikũrũgũ cio ndona gũtirĩ ngũ. Mũtine athangũra mũrera mũrurwo sabaci. Mamenye ATM yaku ndĩkore. Atĩrĩrĩ niĩ reke njokerie mwene mũro. Mũndũ wa Ngai. Ũkaba mwana. Kwata. Tutakuja kumaliza hiyo ingine baadaye. Sio mbeca. Mute kendo. Moyo une. Kaiti hahuthu we. Iko nyumba. Kuranga.
Oh. Haya. Githe hena ũngĩ ũrĩmĩte haha. Atĩrĩrĩ. Yenga ũmũthĩ mũthenya mwega. Tũngĩakora akĩhanda onake nĩtũngĩamũhandithia. Konogire. Ici nĩ rĩ. Ũgĩgũta kwaria. Ngĩna ũngĩja ũkoragwo haya ici nĩ mboco. Mbembe na mboco. Haya. Nyau nĩ wega bacon igĩrĩ ciriganie. Oh. Okay. Mbembe na mboco. Mbembe na mboco. Wow. Ici nĩ buroti igĩrĩ. Ici nĩ buroti igĩrĩ. Wow. Atĩrĩrĩ, kana buroti ĩrĩa yakwa na niĩ ngĩke ũrĩa. Mbethe ĩno ĩrĩ na buroti igĩrĩ gũkũ. Ĩna ithe by the to ũrĩme. Na tondũ producer nĩarambirie kũrĩma rĩ, na nĩnjũĩ kũhĩngĩca arĩme rĩ. Na ndakarĩma ta mũthuri ũngĩ ũthiaga akarĩma agakonya bacon agacoka atigana ndararĩma. Ndamũmenya. Akorwo kũrĩa gĩthengera. Uga nĩ akũrĩma agathiĩ agetha ng'ombe na agathũkia bacon agacoka agathiĩ. Rĩu rĩ, ũndũ ũrĩa ũrangeni nĩ atĩrĩrĩ, na ngarakara. Tondũ buroti ici iragũrire gũkũ Miracle rĩ, korwo nderire ũyũ ahandĩre. Cingĩigana ũguo. Ũngere kĩmera nake. Na menye mbembe ĩno nĩ ya mĩeri 3. Ona mboco ĩno nĩ ya mĩeri 3. Na nĩwona April to nĩ kura yothe. Yes. Na May gũgĩkinya mweri wa 6 agethe. Mũndũ endete kũrĩma rĩ. This is the best place. Koguo nĩkuo atĩrĩrĩ, ona ũngĩakĩra mamu wanyu gũkũ rĩ, arĩrĩmaga haha mũndũ. Ona tũnyenya tũboga. Arĩrĩmaga haha kahora wega. Na tareke ngũmakie. Mũndũ ndakamakio atĩ nĩ mbura atĩ nĩ gũthira. Maĩ makĩrĩire haha bara-inĩ na thitima ĩkĩrĩire hau. Ona tiga kĩna gobu gũtũraga mbura hingo ciothe rĩ, ũtaki gũrũ kũngĩ gũtũraga mbura ũguo. Mbethe kĩna gobu nĩ gũtũraga mbura. Tũnjũrie na waru ciakwa ciathũkirio nĩ mbura. Nĩ njũĩ nĩ kĩ gĩtũmi. Ndakwĩra magetha ma mbere ũndehere ũkĩrega. Aca matitũragĩrwo Elda. Nĩ mũhunjia. Na rĩu bitũ gĩcagi rĩu ngĩona nĩ igũthũka. Maguta makwa ũrahũthia. Rĩu nĩ akĩhandĩte buroti igĩrĩ. Arĩa nao marenda kũhanda. Mũge marahanda kĩyo. Kĩuta kĩu ũguo. Mboco na mbembe. Rĩu ũguo nĩguo kũhana Miracle Gardens. Na nĩkĩo tũrameria gũkũ nĩ Miracle ta ĩrĩa ya Dubai. That means Farothi gũkũ thutha mwaka mũndũ agĩũka no arigwo nĩkuo. Ũgakora ona ti thutha mweri. Thutha mwaka. Tiga na mwaka. Mũnene. Nĩ thutha mĩeri ĩrĩ. Gũkũ mbembe irio ũgakora na mboco. Nĩ nyingĩ mũno. Na ũgakũmenyaga nĩ ikĩngĩ ciahakĩtwo rangi wa marirandi. Bas. Wow. Ana yuka kaburizi kau wega. Ndakwenda karagũka mũndũ wega. Ĩni. Ayayaya. Mũndũ witũ nĩ akinyire. Kana arĩ njĩra. Nĩ akinyire kũrĩa gwĩthiaga. Haya. Ndakwĩra mũndũ aiguĩte wega moko no kai. Ndagĩka ĩngĩ ũkorwo ũkĩrigwo nĩ kĩ gwĩkĩ nĩho ũgũthirwo. Niĩ nĩmenyerete rĩu nĩkĩo nakũ advice wagĩkinya rĩ. Kenyue ho kanyamũ. We. Niĩ nyuma na tũmaĩ. Hĩni. Nĩ matũmĩa kana kaũndũ tondũ. Niĩ ndihutanagia na maĩ oro ũguo. Nyuaga ndawa. Ũrona gacuba kau? Kau nĩ ka 1.3. Konda inĩkĩrĩria. Rĩu nĩ ndigithie kage kamwe. Rĩu no ũrathire nduka ũragũra gacuba. No nĩ ndĩkahitu gakwa karĩa kautaga wĩra ũyũ. Hĩni. Nĩ mami akandĩkĩra itherũ. Nĩ ndĩkahitu gakwa kanjĩraga atĩrĩrĩ. Ndadi unahitaji chupa ya kubeba maji nayo. Hau rukinyite nĩ ũndũ wa Ngai. Nĩ Ngai ũkinyagia mũndũ hau. Tũrambanĩirie nayo ta ĩna cuba. Tũkĩaria kũrĩa Kicanju. Tũkĩmeria ũndũ wa moka kahora. Tũkĩmeria Kicanju ndwarĩ cuba. Ndiarĩ cuba. Koguo tũkĩrĩkania nawe. Mwendia ũyũ wa mĩgũnda wakwa na mũkwanjũ. Tamũtheo ũrĩa kugaga. Ũrĩgũ? Ũrĩa kugaga. Mũtheo ũrĩa gũkoretwo athũĩ ũhoro wake. Mũtheo gũthũĩtie ũhoro wake.
Atwire kiria arakario kuhuthira no kia arahuthira. Riu ngituria na mukwanju. Niguthiaga uguo kiria ndeta ya kugia kuri ukaria biu. Ndaigua wega ni kurima. By the way, it's so fun. Na iko to gukite kurima. Nagaru wako geke. Haya, he. Riu ri. Andu ta mwe maundu ma matingihota. Ona Regina ri. Tari kuria twari Dubai ri. Riu no ndungi guthi kurana ni moko maku tondu rucio no ukirekera ukore mena iroruha. Kana miatuka. Agia miatuka na ndagika icio. Muno kira oruha. Kiroruha. Na guturwo ni guku. Tondu menyete gutaira muritu. Riu ni mwakimenya to maira ma office tuwi. Tuwi maundu maingi. Actually no gukorwo rira tutari wira-ini rira tutari office. Ona haria tari kamera. Uko maira mari mututhi ya kuruta. That is it. Mwiri ukano goko. By the way, off camera ri ona tuthiite gesha ungikora gwitu geshagi na gambuti na ringi ria gutuguta rugiri. Nie ndithire atenge yoha na kuhamba mete guthi kuhura kura iguru. Nie ngianaga na ciembu kou. We na igunyu ingire ke ngwire ciekagia matawa. Ni mwende kiri uguo ndi muri munini ri. Ngiambata muti iguru guthi guthariria ndutura. Gitara. Ndi hari iguru ri. Ko boekeire guku uthi ukiona gathari nyumba na iguru. Uda bata kura iguru ri. Itana kinya gitara kiare ri. Muti kira ndakinyite ri. Gikohoka. Kino thariria yaku taratharia Riu gia kohoka ri. Ndambire guikuruka na thi ndugamite uu. Githi gikora ndaina giticha tika ikenere muno. Githi gikora kimutera gaikarite uu. Nganya gitagira andu ake. Kiaingirire haha nda. Ikiumira haha. Ikienjuri uguo. Tasikia kuru mutiri-ini uguo. Ndogia gutwara my brother. No kuhanyake hanyire hanini haha nda. No kigigieta nini kigaturite mara. No kiingirire haha igiuka. Ikiumira haha uguo. Tutingire nawe. Koguo ri. Tutingire nawe. Riu ni undu wa Ngai. Na igitura muoyo. Tutingire nawe. Ndakwira tutingire nawe. Ngai ni mwehokeku. Riu ri, ni na ni ri. Ithi haha tige kinyamu kirengetwo. Ndokire ngikomera hau. Ndihithite ndikae kuiguo. Ngikomera atia? Uguo. Na tundu hai kihonge kingi ndarangite uguo ri. Gatoro gakinyita. Karimu. Ni ngeciria ndi toro. Ni mundu mwana awaigagiria handu kambia gucunga. Ni ngumete wega kihongeria ni kuhitha ngwihithite ri. Ni ndiuria gwathire. Ndi ni kindarotire. Ndakwira mururumo ria ndahurire naguo thi. Na reke ngwire kihini kia Ngai. Ndio muoyo. Wandikani ati he ndawira mutu-ini ngiriga murita haha thi. No ndauringire uguo ka. Onda ikaraga thi kwa mwendikire. Ukamona kuhuhia ukambia kurora bururi uguo mirukiregeire nda. Kwa jahara korona kabu jesh. No ndeka kuhuhia uhugia rimwe ta munyi. Maundu ma magagiro ni tuhibu. Andu mwe wa kuraya. Kana ugathi ugatisha ati no uruge thi gingi ukahata. Haha kurugo ku ndaneta andu ukani muone ngiruga. Githi kuruga ri. Kohega gakundo kau. Gakanyitira haha. Gakauma na kanyama kau gothe. Ngarora ngona nyama ya hoiti. Ngona yambia kurira thakame. Tugakodiri watuma njoke meshi. Mukuru witu agoka. We ukwira pore ri. Arakwira pore kuhuraga hi. Na rege mwana omona thakame ri morire. Wena ndu ruwa waiguire. He kanda gwitu ni tuturaga mbao muno. Ndiuri ekire kinyita power saw. Agade no ndimiona umuthi ungamiguira tha tondu undu ucio nginya umuthi ndi ndariganirwo. Power saw ri ni ndika ni kurekia rekirie mwena wa gwatura kana kuguithia guithirie. No ya mucere hurire haha kihana white. Before thakame yumite ri ni ndirikanaga white tu ndiero ringi. Power saw ri njugi. Nake mwanake uge tugithi gucerana hake handu na nake angi utuku. Na hindu na ke nyumba ciao ni ciakorwo na rwimbo rwakoragwo kuo. No riu umenye thitima ri cia connectagwo githogothani uguo. Na mawaya maingi makiranitie. Thitima ikiura. No he kawaya twakoretwo twenda connectwo na radio. Ciora ri jambe makiuga handu hacio ru ciora ri. Turoge kawaya kariku. Riu oire kawaya akigucia na magego uguo. Kawaya kautika mbere. Hino akagucia uguo ri. Thitima ikimenuka shwa shwa.
he maundu me agambire maita meri hey no nginya muthi uyu nethi agakurora uguo agatheke wiki ukamuria niki uratheka agakuria uu nitagethekete o heri cia magego-ini uguo ri aguritie uguo ri ciagambire uria ciukaga tarĩ kũmenuka vua maita maya meri agambire kaundu kari wo maya ndikerie kandengira akaga handu ithuĩ twĩ kũndũ igũrũ rĩ tũrathiĩ kũrĩa flat roof igũrũ nawe gũkũ thĩ rĩu rĩ nĩ tori ndikiuga nĩ torimũ tondũ agĩakaga na cuma cuma ĩrĩa arangĩte rĩ noyo anyitĩte na noyo aracinĩrĩra ndiĩ ndaigua mbu cia mũndũrũme ici ĩno niĩ ngĩikũrũka thĩ ndingage muoyo reke ngũire niĩ kandĩyo tondũ nginya ndaikaria ihinda inene mũno ngĩmũrie kana arĩ sawa tondũ nĩndĩratigĩrĩra ndakanjĩre he ũndũ andevelopire ico tũkuga atĩrĩrĩ nona gũkorwo wĩ hau ũkinyĩte makanitha cia Ngai hatirĩ ũndũ ũngĩ icio nĩ tha cia Ngai ndoria kanderia mwandĩkĩte kĩnja atĩrĩ twamenyerie kũgũthwo nĩ thitima tũkĩruta wĩra na mwaki rĩu kandeyo wamĩrora rĩ ngetigĩra kũmĩũria kana ĩ sawa tondũ mbu iria yathandire ithano ona ithuĩ tũgĩikũrũka twacira tũtigũkora mũndũ niĩ he maũndũ itagĩra kugĩra haha tondũ mami witũ aigue tondũ kwĩ hĩndĩ ndaringithirie mami witũ na bathi ya thitima na ndoĩ nĩ indekĩte ũguo niĩ ndonire bathi ya thitima ngĩmenya no nginya nyone kĩrĩa gĩ thĩinĩ ngĩhingũra yothe ngĩiga thĩ ngĩcoka gũcokania rĩ ĩkĩrema niĩ no kũha ndohĩ rĩu mathereire bathi gũthiĩ kũhũra thitima ũguo na nguo ĩna tũmaĩ rĩ mũringire ringiro ndoĩ nginya ũmũthũ na nĩnjũĩ ndaraigua mĩtambo-inĩ na ndarĩ wa kĩndũ kĩa 6 no mũringire aringirwo rĩ ndio tikire engineer reke kĩ twathaga by the way tũ mũndũ twĩra no ndarĩ engineer no mathabu makĩngũithia mathabu nĩ engineer nona konto mũthĩ tondũ mathabu kautukana tuka option wathiĩ na kũrĩa ngĩrĩcia na igũrũ ingĩrĩ engineer mũnene mũno no mathabu nĩ engineering marokĩra ha ndũngĩka mathabu ndũngĩthiĩ engineering ũtoĩ mathabu engineer ka physics na mathabu na physics ya ina mathabu ile wewe wa 844 hiyo 844 ni wa CPE hizo ya CPE nyinyi muri ya K hizo ya CPE yes anyway andũ magima kũraya rĩu twakwa toima kũrima mbete gũtirĩ mũndũ tareka history gake that is true na rĩu tayema gati tokondo kiuga atĩrĩrĩ atĩ we reason and we don't judge of course o mũndũ akauga kaũndũ mũndũ akauga kaũndũ koguo na gagũtura rĩ don't judge me ati unaona siku fulani ikada hivi ni mimi nilifanya hivi you reason you don't judge na wewe kiuga gaku ure koguo ore karathi kamuturite inyu muthikiririe tu koguo ona ngigwa he undu ndekire kwanyu ndi munini na mutura hamwe thaga mundu ure wekire oguo woiguo ni ndoiganenie don't judge anyway maundu makiri maingĩ irio nĩ nini rĩu twakwa toima kũrĩma yes na rĩmwe na rĩmwe nĩ wega gũikara ũgĩ practice aga no tuĩka ndĩratuo nĩ haha ndaigua ta ingĩgĩa na muscle pull yes ikĩcembe to kaũndũ kahũthũ ni ndĩ sawa nĩ njũĩ no thaa ici rũciũ nyone mũkwanjũ reme harĩ gĩthaũ nĩ njĩra handũ harĩa na ndigagwo atĩ ti macabaibaga atĩa no Ngai no mwĩhokeku yes rĩu rĩ tukĩrĩ kũndũ gwĩtagwo Miracle Gardens yes na ndĩ harĩa tũkĩrĩma rĩ tarigwo atĩrĩrĩ maita maingĩ andũ arĩa marĩmaga rĩ ti tondũ makoragwo me experts no andũ aingĩ wonaga makĩrĩma rĩ ta mũrĩmi ũyũ twarĩmaga gĩcagi twarĩmaga thũkũme mwarĩmaga muone gĩa kũrĩa ũmũthĩ andũ aingĩ mararĩma mone mbeca no nderorera twana tũtũ ndeuria atĩrĩrĩ kana gaka gagĩkũrora rĩ karona to mbĩkĩte up in life kako kuga kake anko no kina ngari ri magakona we mundu mwe mutongu no nawe wacoka na Nairobi withikĩire handũ karigwo atĩrĩrĩ nĩ US ũgũthiĩ tondũ Kenya nĩ kũremete ũraigera ũkanya atĩrĩrĩ twana tugwa twana ikora gĩ class 7 no konega gwatha kana kuno konega gwĩrĩga gwatha kana ne hete na tuka president tũrĩ o gũkũ ndathurora da imagine mathabu marĩa kareka atĩrĩrĩ tegũthiĩ kuga tũkũrĩmaga na andũ mena purado na ithuĩ tũratũnire mbica ciaku mũthenya ũngĩ hĩndĩ warĩ mũraihu mũno kwa cia nĩ tene ke ngwĩre
Muturire wa mundu ukoragwo moko-ini ma Ngai. Na 2017. Muturire wa mundu ukoragwo moko-ini ma Ngai. Those humble beginnings. Ni cia bata muno. Tondu mwana ucio ria agakorwo hana tawe ri, ni akona ka history agakorwo akiuga hindi. Twekaga twarima gatweka maundu macio mothe. Guti andu ati areka uru. No. Uguo wothe guti andu areka uru. Ni part ya muturire. Yes. Ina muigeri ndaka mathabu ndaira mamundu ucio no ecirie mamaica maku ikaine wega. Niona mara ndagereire ri, ni maingi kwi maya. Ai, kuri makaundu kanini. Tau ni marikia hatu gutigitie ndeka iyo riu. Ane mainuka. Muthenya wao no ihura. Na yari. Wikio ndona anyo raturendaga baruthi. Wikio ndona handu raturendaga. Ku. Ndona handu raturendaga na nitendaga kwaria gacoka gatiga. Handu ronekaga ngari yaku ithire maguta barabara-ini. Igikirwo maguta na tubuyu. Nduga we nike kabuyu ni mutungi. Ngindo akihuthia thina wakwa. Kireka makina riri. Tugathia thina wakwa ningi urakiribu. Ngari ithire maguta kitusuru, utumane maguta rita 2. Ndukigira rita 2 na mutungi. No, ria mararehirwo ri, mekuga kiro guthira marathire maguta macio. Matiragite magana maya. Meri. Riu nyona gituredire biu. Ngari ithira maguta. Hapana, haifai. Turathire ona ngari maguta barabara. Na ukiara no kitusuru sha. Atiri ndu cagura haria ngari guthira maguta. Ona hura rugamite. Neighbor wa nyumba agikiuma akuria what's wrong with you? Akuria kana nyure dia ngari. Igirio kugwa kibewe. Tareke gwire. Nona guthira ni ngari guthira maguta barabara. It's a common thing to hustlers. Wanyita. No ko ure. Tondu riri gutire ngari itangithira maguta. O toro camanagia na mundu wa boda ametindikite ri. Ngari gathira maguta kitusuru. Na ni yaku ti yaku heyo. Ida ndurari kindu. Tondu he mathematics that is not adding up. That is mathematics. Ndio tuthomithitie horo yegie riri. Mathematics of life. Yes. Tu hau ndirariha. Nurari jogo. Kabaikiro wete nduthi. Nurari jogo. Nurari mathabu nurari jogo rafi. Kabaikiro wete nduthi. Kabongero wete nduthi. By the way, let me tell you. Kwa nini kwenda na gari kubwa ikaishia mafuta kitusuru? Si ungechukua pikipiki na ikufikishe. Ama Uber. No ngegure ndaconokire. No ndu boga atiriri. Tini ndingigura ngari ya milioni 5. Na guthii na nduthi ri. No igukinyia. Igana. Kuthii na nduthi ni ndoya nduthi handithia na igana. Bana urithia wikira maguta ma 10,000. Tikaba nduthi. Ni urakigura ngari ya wira uriku. Ateka ndigiaka nyumba ya milioni 10 na kile na 2 bedroom kana ni data bai. Atethi ngagura nyumba ya milioni 200 Kitisuru. Na ndio kaore sigu ni data 500. Kana gwaka muhoko ni milioni 1. Ta ni ndigioka na igobi ngombore. Kejikala gicagithire ha rent. Riu turagicagi. Bia kacigiste. Oigua ni bia mari ha nyumba karigo atiri. Ni thie ngari ha nyumba Nairobi. Ni ndigathi Campinski kora irio cia 5,000 na kibanda skini 200. Tekana ndingira ndege. Ndehe mbeca nyingi ndioe bathi ya Mombasa. Ndehe ngiri. Boss. Yale ha ngiri tu cia ndege ciake. Boss. Macio mecia mathina. Andika dia riri. Ndagora kakari gakwa ka mbere ka Axio ri. Wa mbere ndire nginya kundu gwa gupaki. Ndathia kugia jeshi ya Githura iria ya hari ya taxi. Ithongere tu ndarie ngari yakwa hau. Kinya ngirigwo ni thina uriku ndire igirire. Niwe ni ndagurire ngari ya mbere ngiambia kugia na stress. Ndire gwa gupaki. Umenya ndaikana ha Githura thutha wa Family Bank. Building yo mbere yayo ni thoko. Wagurire ngari ukambia kugia na stress. Ndwakinyite ha kugia ngari. Ndungijira uguo. Ndwakinyite. Atiriri. Ore ngari tuike stress. Ngari ya ngiri mwa mugwanja ujete ndikinyite ha kugia ngari. Ndwakinyite we wari wa nduthi. Riu thikiriria thino andu ari parking. Ni ri. Ndagura ri ngambia gwika mathabu. Anga ndiekete mathabu itanagura ngari. Ngiona mathematics. No menya ndio ndi radio-ini. Umenya uko radio-ini tuko na mbia. Na uko na ngari tuko na mbia. In fact by the tareka inde mwire uko na mundu na ngari. No ko mathina mari ena mu. Ni maingi muno. Kana ona mundu radio-ini. Ni guthie radio-ini kigoco ri.
ndahuthagira fare ya ciringi 50 kuma Githurai anyita to ndandikwo ndi Githurai na gucoka ni 5 icio niki ciringi 100 tondu githaa kiria ndathia wira ri ni githaa gia thaa 10 koguo ti githaa peak kwambata kuinuka ndiinuka thaa 4 cia tuko ndoimira show thaa 3 koguo guikuruka ri to githaa peak koguo ndirari harafu ri 100 riu ni ndagura ngari no ndungithio mikire 100 ta nduthi kebie kurigwo atiriri ni ndirahuthagira ndiri 100 ino ngari yoka ku stress ngari yo ni irabatara insurance no ni ndirakena rimwe ndirakira uguo ngeka mathabu ndi na ngari ngaigua ndina gathayo no kwa kerwo cini ngarigwa ati thie na ngari ka ndemetige hari ngimetiga hatire parking no hoire andu taxi reke guteithie na he busy reke guteithie tuli handu urite tuwe wa mbere umuthu kwina andu ingi muno mena ngari na mareke to nginya maofici manene no ikaraga parking kuma Monday kinya Friday yakwa ne ikaraga Saturday ri igekirwo mau matano agatisha jeshi igekirwo family agathi karaudi gacoka na agathi na gutisha jeshi ko tuwe wa mbere ngari ni itigagwo no ngono ugika uguo riu umenye maundu makirio maritu kidogo ndagiyekire na ni ndi gukuhitha ona gukirio handu hangi ndatwarite mwana cukuru ndamuingiria ri nenda gutisha kidogo ndino kari kirigwa tiriri mwana wa ngenge ndire mbici ciothe na ndio ni ndihire na ingira na ndungimuruta ndino kare ngure ngigena thiete kunithia mutumia ndina stress ni juzi we ti juzi ni juzi kunithia mutumia ndina stress kirigwa tiriri yani mwana mbici ciothe ati ndigitwara mwana international school na ito jari school fees ne ngiri 3 na sira basi neno itiga toguo by mistake ndambite guthio thukuru itari na goro na tukoria ngicoka ngiini saitwo ni best yakwa ti ndio mundu wa utwara mwana cukuru uguo ngitikania nake ndathire ke ngwire hwaini ucio ni ndagire thayo ni uri watwara mwana na no nginya uri hebithi ukaigua atiri wa mbere ndungineana mbia i cash no coipire card ni getha ndukaigua ruo Kaya gicoipire kandi no tuinuka ndageria gwika mathabu ngarigwa atiri ngeka mathabu ngarigwa ati pa semester kugwo he mwaka kuona aca ni cionekaga ni cionekaga good no ndambire kurio ni kiongo muno no ngeka mathabu ngura te faruthi undu ria turagia andu na mathina ri ti tondu matiri ni hinya wa gutua matua no watua matua Ngai ni etikaga over au akahingia wendi wa ngoro yaku kwambiria kugo utwara mwana thukuru ya goro ri utiari kuhuthu no haraingirire ri andu na atari undu munene kago ga scenario ka mwisho ngiuma Eastland ndaingiria Eastland ngicoka ngemi ndambite guthie Kasarani ni ni ndakugucia Eastland no wagucia Eastland itanoka Eastland ri no mnyeti kwa ndaikaraga handa ikara kanyumba ka 7,500 hau Githurai Family Bank kiciria thie Kasarani ngethe miaramano ni tondu riri gutie na congestion na ndiraigua maisha maku ni megega na ningi ni ndaigua ngiuga ndiraikara Kasarani ngona andu ni makena no riu ringi ngikora nyuma ni ngirike ngithatiri na maya matano ngire hamwe riu wa mbere ngigua atiriri hirio mucara ri ni 25 no ndira gutisha andu tu ndiri ndiu-ini ri ate mucara ni 25 nyumba ni ambicigana ngithatiri matano ha ntuguthie hau niga twambie kurora riri o mundu na mucara wake unuka nyumba ambie cigana ntuguthie hau uguo no riu ri na no incitement ngirwa za ithiru na ngari ti ka Githurai nikio raga parking upgrade bali ora 25 nari ngiuga ithuru ka upgrade na ngari nari na ngari na ndathi nyumba ya ngithatiri wa matano ona kuria ngari umite turakibatara ku investigate riu turagia ku investigate ni kereria ndirenda kundu kwina mai gutaraga mai na thitima na bagura parking na nyumba ogita kamjeshi uke ona ni mawe wi sawa kimuturire ngegui ndanyaririka na gathara-ini ri ona kakui ndokite ni ndanyaririkira gathara-ini ni ukite kou wangorire
Kou wagorire. The same house. Kou wapakia thi nigetha wambate iguru. Kou ni ndagieka. Bas. Nyo andu matingiamenyire. Ona gicagithie ndamamenye no ndenda mende na ngari na njikara Kasarani. Na riu menye kwanja wi Kasarani. Ndugiticia kugeterwo mwiki handu. In fact andu aria mugaga ati wi maji mazuri na uga wikara Kasarani. Muthuri mwataka wetagwo wa. Mwetagia muno. Muthuri mwataka wetagwo wa Weru. Aikara na hau mwiki. No ngumurikara kuri. Uga Kasarani mwiki. Ona cio mena ketha ici. Anton. Handu hau aikaraga mwiki uga njikara Kasarani mwiki. Please. No agatumerire haha. Kasarani one bedroom ni 13.5. Na ni cia nduraga muno. Koguo ukigweta Anton ni Kasarani. Kule kuhitiria. You are irritating me. Riu ngicoka ngiuma hau twatigana. Akona wokite kure na ririkana. Ngithie hau Seasons. Ngihingicwo ni mutumia. Akihenera ritu itukare nyumba ya 3 bedroom ya 18. Mushara ni 25. Kamisa gako kongero gakinya 35. Okay. Riu ri ngira mutumia na ni tugibanga tugicora ndikuneaga ngiri imwe ndeire. Ndikwenda kuhingica ati ndikore mwisho wa mweri na rent. Ko ni cia nyumba riu icio? Okay. Ndikuneaga ngiri imwe ndeire ciigana ri we okajia ni ciigana maisha mathie na mbere tondu ndikwenda tugakinya handu ni riri ni kugeria kuhuthuthia gipressure giki gia 3 bedroom na ni ngiri 18 na ndoima 13.5 ngona atiri he handeka mistake koguo kiria tungika wega nigetha tuhuthie wira uyu ri ningu neage ngiri ndeire nigetha ciigana ri tutihe tukaigua pressure yako wa kuriha nyumba kana gucererwo. Haya, here comes the big question tonight. Riu ri nyumba ya ngiri mugwanja ri waikara ria waheo ngiri 25. Riu waikara waheo mucara wa ngiri 35 waikara nyumba ya ngiri 18. Haya, riu ndatambiriria haha. Tutaithia andu riu. Ona ngamba kunjuria tiri utana mateithia kana toimire tu save te ngiri yo. Ni mo save by the way. No cionekire. Ano cionekire. Ndikare tu ciuga areka. This is now the big question. Haya, ukora ri mucara wa ngima mere baruthi ri. Oiga no ika nyumba mbia cigana. Ngima na meri? Ngiri 50. Ngiri 50? Yo gikoro urariho ngiri gana rimwe ri. Oiga ika nyumba mbia cigana? Ngiri 25. Haya. Akora mucara wa ngiri gana. Oiga no ika nyumba ngiri 25. Yo ukora ri urariho ngiri 80. Kuruka na ithano ira ngiri 20. 20. Haya. Yo uraheo mucara wa ngiri 60. Ngiri 60? Ika nyumba ngiri 15. 60 ngiri 15. Haya. 60. Ya iko ni 40. Iko ni 40 ri. Ikara bed sita. Ebe cigana? Ya ngiri 10. Ugasave 30. Yo uraheo mucara wa ngiri 30. Akwa mucara ngiri 30 ri. Ikara bed sita ya ngiri 7,500. Double. Na rugio menye kuria urarutira wira ri ni huthagira fare. Ikara double ya ngiri 7,500. Ako hego 30. Yako ni 20. Thie singo. Asa ikara kwanyu. Inoka gicagi. Tigicagi. Etha murata munyitanire nyumba mukombore. Iraciari moke Nairobi. Asa. Etha mundu eitha munyitanire mundu. Na muthikiririe. Iraciari moke Nairobi turi ona kobe gicagi ri. Matinge kuingatite. Moka ri marikaraga ku. Ni ndirasa jesi atiriri. Etha mundu ngumuria atiriri. Nyuikaniti asa. Tukombaini tuikaraga nyumba imwe. Akakwire. Mwa safe. That we tell you. No na guikara nyumba murieri. Ni ni jikarite na kanda ya besti ngiaruta wira media ini. Kanda yo ri riu ni ndahana atari ni muthuri wayo. Tondu riri ndatiga mbeca hau ngakora ni huthirire. Ngatiga mbeca ngakora igurire njohi ya nywira gwakwa. Finally ngimigata. Riu ri ucio ndari mundu mwega. Tondu andu amako maburi ma na nja ri. He murata kwa njiri atiriri. Nyumba ire maikaraga ri. Bedroom no private. Sitting room, kitchen, ni share, ni common. Ngamuria atiriri. Na riu cukari waku ri ugagia cukari wake no athira ngira cukari waku. Ibe mwiga table room ri sitting iko common. Ona kitchen ukamuria atiriri. Ingiuka ngore tumaguta twakwa twathira, ithe ni ugetha twaku. Akanjira no ungithitangwo unyitwo.
Ũngĩonathĩra mũnene mũno. Niĩ ndingĩgũraga indo, ingĩhũthagĩra cia andũ acio. Rĩu thikĩrĩria, rĩa mũico biũ rĩ, he kanda twakomborete nayo twathomaga nayo cukuru, tũkĩrana atĩrĩ tũ nĩ tugoka Nairobi na tũrathomera college ĩmwe rĩ. Reke twĩke atĩrĩrĩ, tũkombore kanyũmba harĩa Mũranga Kubwa, wahĩtũka mkokoteni hau ũguo mbere. Twĩkĩrana atĩrĩrĩ, ĩtũtikĩrĩ rĩ, koguo twabatara matharũ, twagũra matharũ ma 10. Ũrute kĩng'ori nĩ rute kĩng'ori. Haya, tukĩamba tũkĩgũra thaburia ndũ ciothe, koguo ũraruta nuthu na nĩngaruta nuthu. Gĩtanda nuthu. Indo ciothe tũkĩgũra nuthu. Rĩu ũndũ warĩ haha, gũtirĩ mũndũ ahotaga gũthiĩ gĩcagi. Niĩ ngũtige ũkĩrĩa irio, tũrutĩte nuthu thiĩ gĩcagi, atĩ ndathiĩ gũcera. Ĩtagwo broad based. Yarĩ nditũ. In fact, tondũ faina-inĩ ndacokire ngĩthama gũthiĩ randi mawe, tondũ indo icio ciothe gũtirangitwo gũtinangia. Bahati njega, Ngai agĩthiĩ akĩnyamũkĩra randi mawe, ngĩheo indo ciothe kũrĩa ndathiaga gũthamĩra. Ngai akĩririkana nĩ ndigire iria, ngĩheo nĩ kandetagwo Boni. Ũguo nĩguo Ngai ekaga. Rĩu rĩ, my issue was here. Gũtirĩ mũndũ wothe ũthiaga handũ na wĩtĩkio, Ngai akamũima. That is it. Hĩndĩ ona thamakĩra nyũmba ya ngiri 13, nĩ ndonete biũ ndihotaga. Ngĩthiĩ ya ngiri 18 ngira mũtumia tũcewe mũndũ tũcebage ngiri ndĩmũne ya ngiri. Ndiemire ndĩmũnete, no Ngai nĩ aprovidire tondũ twathiaga na wĩtĩkio. O ta ũrĩa kũigua kwĩ mũndũ ũngiuga atĩrĩrĩ, niĩ ndingĩgũra mũgũnda wa 200,000. Nyũmba ikĩrĩhagia ngiri 3 cingu. Kaba njikare nyũmba ya ngiri 3 cingu handũ ha kũgũra mũgũnda wa 200,000. Rĩu wakora wa thĩna. Wĩtagwo roho wa thĩna. Atĩ ndũngĩgũra thimũ ya 100,000 na gatururu rĩ nĩ ka 5,000, bata thimũ no kũra na kũhũre. Bathina no wĩke, bathina no nĩ mũndũ ũcio tara make sense. Ta thimũ ĩno yaku nĩ ya goro mũno. Na ciothe rĩ, kana ĩho ĩtagwo Mwongera ĩkorwo na gũkũ Konza rĩ, ĩhũthagĩrwo gatururu na no twaragia nayo. Na gũtira makaikara wararia nayo na thimũ ya 200,000 nayo nĩ ya 4,000. Information no ikinyaga. No nĩ roho wa thĩna. Poor man's mentality. Atĩ niĩ ndingĩingĩra mbucĩri thimithie nyama kiro ng'ima ndĩhe ciringi 1,000 na cabaci na mboco nĩ ciringi 20. Na no protein, mboco nĩ protein. Na mboco nĩ protein. Atĩ gĩthiĩ ngũre nyama 5 na mboco nĩ protein. Nĩguo maũndũ marĩa matũragia andũ ũkombo-inĩ. Kwa hiyo ate itumbĩ nĩ protein. Niĩ ndingĩgũra nyama 5 na itumbĩ nĩ ciringi 10 na no protein. Nĩ ũrona ũtũragia mũndũ thĩna-inĩ, ũgatũra ũgatwo na mĩnyororo ya thĩna. Ũrageria gũthiĩ kuma. Hakiri ciaku tondũ no aciohire rĩ, cigakũririkania kaũndũ. Ũrauga gũthiĩ ũkagũre ngari na kuma gũthiĩ taũni Kĩbaũ. Ũthiĩ ũkagũre ngari nyuage maguta na parking na andũ na insurance na magũrũ macio na kwanja ũngĩka mathabu ma ngari rĩ, ĩno ndũ ũngĩkagũra ngari, ĩno niĩ ngĩgũra ngari iyo ndacokire kwĩyũria ti kana nĩkĩo mũndũ eragwo ndakagũre ngari atakĩte ngĩetha parking. Yani hwainĩ ndĩrarĩkia show, by the way ngathiĩ gwetha parking. By the way rĩ, ũikara nyũmba gũkomba no ũkona ngari. Biũ. No kĩũria. Niĩ ndĩrerĩtwo ndikagũre ngari. In fact ndahe mũndũ wanumire kũgũra ngari atĩ ngĩthiĩ gwetha parking ũtukũ. Na nĩ mangĩona nĩ ya make sense. Tondũ nĩ akũnyarire biũ. Ũkĩrĩ hĩndĩ ũkĩhanga estate ũgiĩke nĩ gũkorwo tu wagũrire ngari no ndũrĩ gwa gũpaki. Ta rĩu he mũrata witũ ũngĩrahutĩirio handũ. Ngari macini nene ĩrahutio nĩ kĩmwana kĩa mũhĩndĩ gĩgĩsketi. Ndamũmenya ma. Kĩgĩsketi. Na ngari ũrĩa hana rĩ nĩ macini nene ndĩramwĩra we. You are in the wrong place. Hama gũkũ ũthiĩ gwaku. Kĩmwana kĩu kĩrasketi gĩkwao. We nĩwe wĩkwene. We nĩwe wĩkwene. Kai. Anyway, rĩu tũrenda kuga atĩrĩrĩ. Yes. Mũndũ ũcio wonaga biũ atĩ kũgũra tĩri nĩ hathara kaba ikare nyũmba ya 3,000 rĩ. Tũrenda kũmũhe idea. Yes. Idea hũthũ mũno makĩria. Atĩ wĩna 50,000 nĩ ũkũhota kwambia thabarĩ ya kwĩgũrĩra mũgũnda wa 290. Na tondũ mĩgũnda ya appreciate on a daily basis twakora andũ gũkũ makĩrĩma twamaka. Andũ tũrendeire the other day. Mũndũ akwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndona kabura gaka tikorire thĩ. Kamũira ndĩcirĩtie nĩ kĩngwa karĩ. Nyambe hande mbembe na mboco cia mĩeri 3, ũrĩa ũngĩ hande mbembe harĩa rũgongo o cia mĩeri 3 na maica mathiĩ na mbere. So kĩrĩa ndarora thĩinĩ wa story ĩno yothe rĩ, andũ acio othe makorwo makĩheana ihoto icio atĩ ndingĩgũra thimũ ya 200,000 kaba ngũre katururu ka 4,000 tondũ no communication nĩ makorwo magĩetha ihoto na ciĩgwatio. But
Ungirora story yo yothe na gubudithia atiriri, make a step of faith. Tondu gutire handu ona andu amathia murimo moimete o gicagi na magiro gicagi giki na gutie mundu uri wathie murimo ona andu ngekira Nairobi ona utia na bishop witu handa athire UK arandigo hau jirani na ara break ceiling ya kwao no ni angiarirwo atiriri kwanya itura gutie mundu wi nja wa bururi so kwi mundu thari wagura tiri Neciagia atiriri watu madirikane kaundu gakendera thoma mutandao-ini andu makiuria kana arathire kuna birth certificate kana SHA so in simple terms maisha maria urenda guikara ri no nginya wire Ngai ni mo urenda guikara hindi yo narogire ngithii nyumba ya ngiri 18 ri ndonirie Ngai ndino hoti kiroho-ini na akiagikinyaniria undu ucio Baruthi Biblia yuga atiriri andu kajurikana kwa muhari kariku no ndige kuri muhunjia ndikuo Ngai ahingagia wendi wa ngoro citu wanyita koguo undu ucio tena wendi waguo ri nduri mathabu-ini koguo akorwo ndurenda kwambatana hau iguru ukarihe bote Ngai ndangikuonithia ni wega nona wendi wa ngoro yaku ucio uguo urenda gwika uguo niguo Ngai akuhingagiria tabotige koguo he kindu Ngai atangikuonithia ni we umuonithie ati nindirenda take over ona ngiraga andu atiriri the only reason why Baruthi utari wagia na helicopter it's only one ndoro wonithia Ngai wina interest no wende kana ugathi ukahoya ati Ngai ndirenda helicopter kire wekire ri wahoire ngari ayekuhe axio ukani anyihate maguru matiriganira ukimuha ngari nene ayekuhe ngari nene akuhingeirie wendi wa ngoro yaku koguo kiria wamuhe nikio heaga mundu kiuo tamuhoete ri aheaga uri ungi ukihoete mwena uri ungi ona mundu cina helicopter mundu agikwira nie ndaturaga hoyaga Ngai akahe ndege na Ngai akimuhe ndege nona kiu wina kio nyumba gwaku nona kiu giothe wina kio agikira Ngai oho wana hoya tariu kiro ni ukuheo ndege ni Ngai akumire akwire na ni ngukuhe ndege kebia kuri gundi mipaka gaku ona ukikirega tondu ariri urahe ndege na no igwa nyamu no regoro parking kurihira parking maguta umure ndungihega pick up guoge na kombo ngathi kwendia agotwara level iri urenda koguo no nginya umuonithie yes koguo Ngai arathie na idea yaku na Baruthi ni ri I'm a strong believer na nigwenda kumiriria andu haha ndimenya atiriri he mundu ringi Baruthi ukuroraga akona ta uri mbere muno nego no undu matoi ri ni ati wanoya makinya ma witikio uka point kindu kuga kindu kendera kienda no kambia gwika na ciiko witikio waku ru ukambia gwika na ciiko ru uguo wambiririo uguo ri Ngai agoka agathie na mbere ni uria njoni atiriri andu aingi maturite mohetwo na thutha ni undu wa kwa gwitikia na kwa ikinya ria kwambiririo undu uria urenda gwika nona ungikorwo ni wendaga kuhingura nduka na ni wetigagira uturawetagira milioni mwana getho ukaiga deposit tathi hau hanyu erio ya hanyu wambe wega tukaka ciringi 3 wambiririe na kau uguo wone Ngai iko supermarket oi ikinya ria witikio we ni kuoya kwe ikinya ria witikio ni gukira gukira hau umagare uge ni kugura buroti ya 290 kwani ni nini titigaite buroti cigana kuma 10 ri ni twambitie gucuka Nini kibetereire andu aingi Baruthi mari US ri na mathite na green card ri moire ikinya ria witikio mundu agithie cyber agithie akiapply green card Ngai akimuteithia kiria ona gukire ona wakindike ni he mundu uranjite ngurie process ya ku apply kou to ne aratumirwo irua ria guthie mweri wa 6 ru anjuri between ria mweri wa 6 na mweri wa 9 wi tha ici ri ni ri kwahana kuheo visa arakwira uke unjurie njoke ngurie US modify kwangu thank you Jehovah agikoro fiu mundu ara uthi US na nie ni ngimwe mataro mara magirire ni oke ni ngumutara yes na njira ngwe turenda kuga atiriri bro turatigete bro 10 ni ciambitie kuharuru yes na deposit ni ciringi ngiri 50 no ari icio 10 Baruthi ri umuthi ni kwenda kuga undu umwe deposit area original ya ngirigana deposit original ya ngirigana tukimahe offer extend na gutire offer etari deadline yayo umuthi offer yo tuge ni ya deadline yayo ni umuthi ya 50 mwarani nginya thaa cigana
Nona to mahaco-inĩ ĩno gũkĩrĩ rũciũ kĩroko rĩ ofa ya 50 yambethire icio itigarĩte rĩ tũcokie the original deposit ĩrĩa yarĩ ya ciringi 100,000. Koguo ofa ĩno ĩrathiĩ nginya rũciũ kĩroko ũcio thire deposit ĩcoke ya 100,000 yarĩ ho original ya ciringi 100,000. Rĩu tareke ndĩmũrie yani ko tangĩoya ikinya tũrĩa wĩtĩkio obe wetanathira uge atĩrĩ baruthi nyine ngũigĩrĩra igĩrĩ anganĩta nĩ mũkwaragĩria anga mũrathimeire nĩgetha mũka muge ũguo nĩgetha neane igana rĩrĩ igĩrĩ ya igana rĩu we buroti ofe ruthi wa mĩhenire twĩ nawe na ndwani consultire no kiuga ũguo na ida consultete tondũ ũguo nĩguo gũthiaga rĩu deposit ciringi 100,000 harĩ buroti icio citigarĩte. Very good. Yes. So itũra rĩtagwo Kaewa utanaringĩra wega haha ũguo mũico-inĩ rĩ he barabara ingĩrĩte mũgũnda witũ hutĩtie barabara ĩyo ũkũingĩra less than 8 minutes mũgũnda witũ hutĩtie barabara ĩyo tũirigĩte na ikĩngĩ thaka mũno thitima ĩgerete barabara-inĩ maĩ magerete hau tũgekĩra bara kũrĩ andũ mararĩma gũkũ nĩ ũkũmona hau na maũndũ marĩa mangĩ mothe kaĩ gwĩ kĩndũ gĩkĩrĩte gũtua itua rĩa kũigithia kaĩ gwĩ kĩndũ gĩkĩrĩte gũtua itua atĩ baruthi ndeto icio mũkwaragia hau nĩ gũtũmwo mũgũtũmĩtwo mũka mũnjarĩrie tũnenie mũgũcaragia na nĩ ndaigua na nĩ ngũigĩrĩra oya namba ya thimũ 0798 008 008 0798 008 008 ĩyo nĩyo namba yakwa niĩ ta Baruthi kana ya Mr. Maina 0720 203 721 0720 203 721 uririkane thogora ũcio wa 290 nĩ inclusive of title deed no cio nĩ thogora wa mũndũ ũragũra cash kwa ihinda rĩa mĩeri 3 nake mũndũ ũragũra installment kwa ihinda rĩa mĩeri 4 nĩ 390 ko tangĩka mathabu wega ũhũthĩre mĩeri ĩyo 3 yaku wega ũsave ciringi 100,000 handũ ha kũgũra 390 rĩ ũgũre cash 290 ũrĩhe na mĩeri 3 ĩrangai ĩke kaũndũ offer ya deposit ya 50,000 ĩrathira rũciũ rũrũ rũrakĩa tũcoke deposit-inĩ ya 100,000 harĩ buroti icio less than 10 itigarĩte mũndũ witũ haha nĩho rĩrĩ Ngai okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire agoka o rĩrĩa ũrakuĩte ngoro agoka o rĩrĩa ũrarigagwo kana nĩ ũgũtua itua waigua nĩwe tũkwaragĩria werwo ũtue itua nake Ngai oerere kũu kũngĩ ningĩ ũkamenya atĩ Ngai nĩoyagĩrĩra na mũndũ oigire atĩrĩrĩ nĩ kwĩragwo nĩ kũhonagwo mũndũ arwara koguo rĩ wona warwara rĩ nĩ ũrĩmenyaga nĩ kũhonagwo tu nĩ ũrĩhonaga ũtarwara no ũmenye nĩ kũhonagwo ũtambie kũgũra buroti no ũmenye Ngai nĩ ngagĩrĩra mũndũ akarĩkia anza safari bwana. Thank you so much Baruthi. Na namba yako ya thimũ nĩ 0720 203 721 0720 203 721 rĩu tũtanarĩkia Baruthi rĩ nĩ ngũcokia na thutha hanini twerekeire wiki ya Bathaka. Oh yes. Friday nĩ tweta Good Friday. Good Friday nĩ 18th. Nĩ 18th yes next week. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ mũthĩ mweri cigana? Mũthĩ nĩ mweri 7 kana 8 7. Ndĩrenda ũrore kanda yaku wega tondũ kĩũndũ kĩrĩa ndĩrenda kũrekereria haha. Today is date 7. Kĩũndũ kĩrĩa ndĩrenda kũrekereria haha ũmũthĩ nĩ mweri 7. Yes. Na Good Friday ũgana ya mweri cigana? Mweri 8 mweri 18 sorry. Easter Monday nĩ ya mweri cigana? Easter Monday rĩ nĩ ya mweri 21. Rĩu gĩthikĩrĩrie mũndũ nyoe kana mwandĩke wega kumania na ũmũthĩ gũthiĩ ũguo nginya Easter Monday mweri cigana? Mweri 21. Ĩno ĩretwo Easter offer. Easter offer. Buroti yothe ĩkũgũrwo kaitha gaka Easter offer. Mũndũ wothe ũkorwo akĩrĩha mbeca o ciothe thĩinĩ wa Maryland. Njokera rĩngĩ buroti yothe ĩgũkorwo ĩkĩgũrwo kuma ũmũthĩ gũthiĩ nginya Easter Monday. Mũndũ wothe wĩna gathirĩ ũgũkorwo akĩrĩha kuma ũmũthĩ nginya Easter Monday kwĩna 5% off. 5% off. Mũndũ wothe ũgũkorwo akĩgũra buroti kuma ũmũthĩ nginya hĩndĩ ya Easter Monday kana nginya mũndũ ũrakiria thirĩ wake ndagĩka ĩno nginya Easter Monday 5% off. Wacha tufanye hesabu. Nĩ kuga atĩrĩrĩ ũngĩtuĩka ũkũrĩhaga 100,000 rĩ handũ ha 100 ũkũrĩha na itabai ũkaheo rĩti ya 100,000. Wow. Angĩkorwo ũkũrĩha 5,000 rĩ tũthiĩ na mbere rĩu ũkaherio 5% 50 na wagwatua thĩ.
Okay, Asa, G25. Thank you. G25. Ngoda kwaria. Aiko kuri haga ngirima matano ri. Ukario G25, ukariha 475. Aiko kuri haga milioni ri. Ukehererio ngiri 50, ukariha 950. Ofeo ni akuma umuthi nginya mweri cigana? Nginya mweri 21 Easter Monday. Easter Monday. Mawatho na mitaratara kurumirirwo. No menyithio ucio ngi aiko ndu mitambo-ini. Yes. Umwire he handu hena kadiri. Okay. Ni ndiramenya undu umwe. Kanuthu. Na tuiga mawatho na mitaratara kurumirirwo. Nigetha ndukae guka after Easter Monday. Utwire ndaiguite. Tuga ofa yothe ni dead. Unginde gutaririo maigie ofa yo na njira diary. Ndugure namba citu. 0720 203 721 kana 0798 008 008. Kanuthu. Ajoke ni merodo umwe. Ni namba yakwa hena kaundu cithiete cigekwo mwena uria ungi kuje turamfunya arakirora maundu maingi koguo ugikonyu kwenda gutuma ri please ambe urie na mbere ukuhuthira tukwe na mbeyo handu ho tume wira gwa tiriri ati mwene mbeca ri uri cio ratumira ri mwene onorio na gutire kindu. Good. Thank you so much. 0798008008 jariria kana Mr. Maina 0720203721. Oriu toshire. God bless you so much. Bye bye. 2025 nĩ mwaka ũyũirwo nĩ cioneki nene, matanya na hinya mwerũ wa kwambĩrĩria ũndũ. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩaku wĩ ũtarĩ waigithia wĩcirie ũhoro wa kwĩgĩra gaburoti mwaka ũyũ ũtanakũra mũno, na nĩkĩo rĩu Maliland Realtors Limited tũrakũrehera Miracle Gardens Matu, ũtũũre ũrahaga kĩama kĩa Ngai, ĩrĩo ndagĩka 8 tu kuma taũni ya Kaewa. Ni 50 by 100 in size ne hutetie farafara ya kuingira riha ngiri 290 cash kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kana ngiri 390 na installment ya ihinda rĩa mĩeri 4, nayo deposit no ciringi ngiri 100 tu. Ũhoro makĩria hũra 0798 008 008 warie na Farodhi kana Mr. Maina 0720 203 721. Maliland Realtors Limited, taito no ginya.